Ũhoro? Nĩ mwega. Kwanyu nĩ kwega? Ĩ nĩ mũno. Nĩ warehe ũndũ ũhoro kĩondo Nĩtũrakena rita. tondũ nĩtũrona January ĩrathiĩ ĩrĩkĩtie. January ĩrathiĩ ĩinĩkĩrĩire. Nĩ kũinama ĩrainama Kidogo Mwathani kidogo. arogocwo. Nĩ ũhoro wa kwanyu? Nĩ mwega biũ. Ndũkĩgeithanie kamera Gũtirĩ na haha. thĩna, wĩ mwega mwĩroreri wakwa. Mwathani nĩ njũĩ nĩ akũmenyereire twĩ hamwe. Njĩtagwo atĩa? Niĩ ĩĩ na andũ othe nĩ manjũĩ gũkũ. Aca. Njĩtagwo Wambui Grace Destiny, Wambui wa Macharia. Mau mothe nĩ makwa. Na nĩ nyendete Mwathani. Nĩguo. Haleluya. Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa na niĩ. Rĩu rĩ, ciana nĩ iraumire thukuru. Ĩĩ nĩ irĩkũ ici irarĩkirie? Ĩĩ. Ĩĩ tondũ kũrĩ maumire rĩu nĩ macokete ngwĩte ngarigwo wanjũria atĩa tondũ gũkĩrĩ Oh, maragĩcokire. maracokire na Ĩĩ, kũrĩ no andũ rĩu- kũrĩ andũ matarĩ na matekũhota gũthiĩ cukuru. Ĩĩ, na ngĩona korwo mekũhota rĩ ti na ihenya. Ĩ tondũ nĩwona university ti January. No nginya ũkĩhe mĩeri ĩigana ũna. Rĩu matirakiona nĩ maragimarire. Nao nĩ maragimarire, twambe tũthiĩ hau wangeci ũru waku nĩ ũrĩ thĩna wa bunjo wenda kuga matinagimara, nĩ mũragimarire sawa. Akũhika. Ĩhĩ. Na kũgimara karĩ kuga Ĩĩ, atĩa? Kũgimara ti kũhika nĩ itĩna, kũgimara gwa kwanjia gwĩkũrana na kwanjia kwĩmenya, no ti gwa kũhika kana gwa kũhikania, hau ti haho, no nginya woe ikinya gwa ikinya. Tondũ mahika hena thĩna ũrĩkũ? Hena thĩna wa rĩrĩ, wa mbere mũndũ ũcio nĩ mũnene mwĩrĩ, No hakiri no thĩinĩ ti kũihũru. Nĩ warĩa indathi rĩho rĩrugagwo rĩimbĩte ũũ, warũma ũguo ũkaigua wagũthwo nĩ rĩera ihiũhua, kumbe thĩinĩ gũtiuma ona kĩ. Ũguo nĩguo mũirĩtu ũyũ ũhana na mwanake. We mwĩrĩ wĩ mwega, ona ũma nĩ atĩ mwanake no ũhirane ihu ona thaa ici, mũirĩtu no ũgĩe mwana ona thaa ici, no ndũrĩ mũkinyo wa gwĩtwo mami kana baba, mũthuri wa mũndũ kana mũtumia wa mũndũ. Koguo rĩ, ndĩrenda ũgĩe na gavana hau ũrakinyire nĩ sawa, wĩ mũndũ mũgima, ndũgwĩkĩra uniform rĩngĩ, mau nĩmo maũndũ marĩa ũcenjetie, no hakinya nĩ gũthondeka mũciĩ ndũrĩ mũkinyu na nĩ ũkũhenio kairĩtu onawe kamwana nĩ tũrĩ ciana airĩtu mahenagio. Anake mahenagio atĩa? Anake mahenagio, kwĩna rĩrĩ thaa ici kwĩna andũ a mĩthemba ĩrĩ, kwĩna athuri na atumia a kũhenia imwana, tondũ ririkane kwĩna athuri metagwo ngĩ hau, tũtirenda kwamba gwĩtua atĩ tũtiũĩ maihũire gũkũ. Kwĩna atumia metagwo sugar mummy, na mũtumia ũcio ũrĩa ũroneka mwana, reke ngwĩrĩra thĩna wĩ hawa ngeci tondũ tũtigane na imwana na irĩtu tũtũke tũrĩ aciari. We wĩ mũciari, mwana waku nĩ ararĩkirie cukuru, ũramũigire o hau to mwarĩ wa nyina nake nĩaraingĩrire form 1 na mũrũ wa nyina araingĩra natharĩ, ndũrenda kũrũmbũiya ũyũ ũrarĩkirie, ũratua nĩ mũgima ndarĩ na mabata. Ririkana ũramũheaga pocket money, ũkamũhe indo ciothe iria arabatara, nĩ wamũrekania oro rĩmwe, ũrenda eke atĩa? Njuĩrĩ ĩyo ũramwenjithagia rĩ, nĩ ĩratigire kwenjwo? Njuĩrĩ ĩyo ũramuohithagia nĩ ĩratigire kuohwo? Kandi rĩ? Wambũi nawe rĩu we rĩmwe nĩ ũkaga onokorwo no gũka ũroka gũtarana. Agĩrĩire kuonio wĩra wa kũruta nĩgetha eyethere kana ambĩrĩirie, agĩrĩire kũikara hau o ambĩrĩrie na mbere na kũheo? Reke ngũteithie. Agĩrĩire kuonio ũrĩa egwĩka. Number one, akorwo nĩ ũrabanga mwana ũcio agathiĩ college, ndũkagerie ona hanini kũmwethera wĩra wa kũruta. Pole pole. Tondũ? Ũka kidogo kidogo atĩcokera. Angĩkorwo nĩ ũrabanga nĩ ũkamũtwara college, tiga kũmwethera wĩra. Mwana ũcio acama mbeca ũguo, atakorwo na hakiri ikĩrĩte ũguo, ndakerirĩria gũthoma rĩngĩ. Gĩthomo akĩiga hau. Tetĩkĩra atĩrĩrĩ, mwana ũcio ti mũkinyanĩru. Akorwo nĩ ũrabanga gũkamũtwara college, mũige ũrĩa ũramũigĩte, mũhe mbia cia padi, ũmũhe njuĩrĩ athondekwo, mũgũrĩre nguo, mũgũrĩre iratũ. Ũmũthĩ tũtiraiguithania nawe. We rakara biũ, akorwo hena waku nĩguo gũthiĩ gwĩka tũkĩrĩkania. Rĩu rĩ, mwana ekwaga kuonio wĩra nĩkĩ na athiĩte college nĩgetha, in fact college agĩrĩire gũkorwo akĩonio kaũndũ angĩka nĩgetha akerũgamĩrĩra mabata marĩa mangĩ, Nĩguo nĩgetha akorwo rĩu mũre ũrenda tũthomithie ciana arabu igaikara Mwana akinya igoka form na four. maratathi atĩ rĩu niĩ rĩu nĩ wandwarire college, maya maratathi nĩ ndakũrehera njethera wĩra. Aha. Hau niho tũtaranyitana. Niĩ ndĩrakũhe ũhoro wa mwana ũrarĩkirie form 4. Form Four. Ũrenda athiĩ akaruta wĩra ũrĩkũ? Ndandĩkwo nduka ya M-Pesa. Andĩkwo nduka ya M-Pesa, ũcoke ũkamũtigithia nĩgetha athiĩ college? Ĩni, tondũ karĩ gĩkuũ. Reke ngwĩre, number one, wamwandĩkithia nduka ya M-Pesa, nĩ wakwĩra ĩyo nĩyo passion yake? Ti passion, no nginya ethe wĩra, ethe mbeca cia gwĩtumithia njuĩrĩ. Tondũ nĩ mũgima. Acoke egũragĩre thuruarĩ na mĩbuto na iratũ rĩmwe. No angĩkorwo na thĩna mũnene ta wa kũrwara, thĩna mũnene wa gũikara, ndiramũima, Ona gĩa ithuĩ kũrĩa ndũramũima ndikũmũima, nĩ arĩe, no nĩgetha amenye rĩu nĩ atuĩka handũ ha kwĩyethera. Thĩna waku wĩ Tũrahĩtania haha. nawe mũno. Nĩkĩ? Reke ngwĩre, nĩwona mwana ũcio arĩkia form 4 nĩ e busy mũno, abatiĩ gũkorwo e busy mũno. E busy akĩrĩma. E busy hakiri-inĩ cia agĩthuthuria we nũ, tondũ mũtũrĩte mũmwĩtĩte na maratathi. Wa mbere, wambe ũririkane ũndũ ũmwe, ti othe marahĩtũkire. Ke twambe tũcugurikĩre aya marahĩtũkire. Ũyũ ũrahĩtũkire na grade yake ya B rĩ, hena kothi iria gwĩtwo athiĩ ageke. Abatiĩ number one kwamba gwĩthuthuria, amenye atĩrĩrĩ, we ombĩtwo ĩkĩ, abatiĩ gũkorwo nĩ kĩendete. Ũguo nĩ ihinda rĩa gwĩthuthuria, ihinda rĩa gwĩkũrana makĩria, ihinda rĩa akiuma kũmenya cukuru atĩrĩrĩ, ndanamenya kĩrĩa endete. Matiũĩ, ndagũthaitha, matiũĩ. Ndĩna message nyingĩ mũno haha nyandĩkĩirwo nĩ andũ cia kũnjũria njetigĩrire gwĩka atĩa thukuru. Niĩ ndiramenya gwĩka atĩa na ndĩrahĩtũkire, tondũ system itũ ya gĩthomo nĩ njũru mũno. Tũtuaga andũ kĩrĩa marĩ na maratathi, tũheaga andũ marĩtwa na tũmeaga identity na maratathi. Nĩ ihinda rĩa gwĩthuthuria na kwĩmenya. Number one, mwana ũcio nĩ arabatara gũkorwo na ihinda mũrahũthĩra na mũciari waku mũno, nĩgetha onake mũciari ateithie mwana ũcio gwĩkũrana, nĩgetha rũciũ agĩthiĩ kũrĩha college, ndagathiĩ arĩhe college arĩkie ta ndagĩtarĩ wĩho wathomithirio, akĩrĩkia ũndagĩtarĩ, arĩkia yoka akĩnengera nyina ndigiri, akĩmwĩra ndendaga gwĩka ũini, oya ĩyo nĩ yaku ya ndagĩtarĩ, ndathiĩ kũina. Korwo maikarĩte thĩ mbere, matingĩateire mĩaka 7. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũthuthuria angĩkorwo nĩ ũrĩ bata na rũciũ rwa mwana waku, tondũ tũramenyerera rũciũ. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kũmenyerera rũciũ rwa mwana. Mwana ũcio, akorwo nĩ ũrabanga kũmenyerera rũciũ rwake, tiga kũmũ expose maũndũ-inĩ ma andũ agima. Mwana ũcio athiĩ etha wĩra na kũu, ũmenye hakiri cia mbeca cia mũingĩra, ndakenda rĩngĩ gũkwa e kĩrathi agĩthoma wa paralyze rũciũ rwake na mbeca cia ciringi igĩrĩ ithatũ ũngĩramũheire. Abataraire rĩu kwambĩrĩria wĩra eka atĩa? Abatiĩ kwambĩrĩria gwĩthuthuria ahana ũ, we nũ. Thutha ũcio rĩ, kĩrĩa akora nĩkĩo endete rĩ, nĩ anjĩrĩrie kũruta wĩra ũkonainie na kĩndũ kĩu. Ndirarega no arute wĩra part time, no tiyo ũndũ ũrĩa atĩ tiga kũmuonia ta atuĩka responsible ya maica atĩ no make. Nginya atuĩke mũciari ũngĩ wake. Ĩhĩ, ndangĩhota gwĩciara thaa ici, bado nĩ mwana. Ũrabatara kũmũkava na wendo waku na responsibility ciake ũkue, tondũ wangeci ũkũmwĩra thiĩ agethe wĩra, ũkũmuonia atĩrĩ, no nĩ kũmuonia ũramuonia nĩ mũrigo harĩ we, nĩ ũraremwo nĩ kũmũgũrĩra indo icio ũramũgũragĩra. Wamuonia thiĩ ũgethe wĩra, tondũ nĩ ndaremwo nĩ gũgũkuĩra mĩrigo yaku, reke ngũteithie twa wĩra wiko. Ekuona nĩ ekuona andũ mekũmũhe mbia icio ũramũima. Mũirĩtu waku wamũima maguta, he mwanake wĩna hau wonaga ikai na akore nĩ rĩahunyũka, ekũgera ikai-inĩ rĩu, ikai-inĩ rĩu rĩhunyũkĩte nĩho ekũgeria ndeto, ekũmarehera o maguta maita maya, na rĩngĩ nĩ mũthuri wa neighbor. Jesu. Mũtumia okĩraga agathiĩ wĩra, mwarĩguo okĩraga agathambia nyũmba, akamboeka akanyitĩrĩra ũguo hau korido-inĩ. Mũthuri wa neighbor akamuona ũmũthĩ, akamuona rũciũ, akona ikai-inĩ rĩahunyũka, rũciũ agoka na maguta marĩ ndĩngĩ nĩ gũtũire amũrehere. Ngai. Amũnengera maguta rĩ, mũirĩtu rũciũ nĩ akamũria ũkwendaga atĩa, tondũ nĩ mũkĩgu. Mwana ũcio waku ti mũgĩ wa kũhota kũhanda maũndũ ta macio. Ũguo ũrabatara kũmũkava akorwo nĩ ũmwendete. He, okay, tũrathiĩ na mbere na Tondũ nĩ kwaranĩria ũkũnjĩra na mbia icio Grace. ũramũheaga irathire kũ? Ndũkĩreke tũgĩthiĩ na Thank mbere. you. Ndetĩkanĩria na ũhoro waku. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Grace Wambui, na hihi ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgĩmainie na kĩrĩa tũrarĩrĩria mũthĩ, tũrarĩrĩria ũhoro wa ciana, tũrarĩrĩria aciari, tũkarĩria aciari na tũkarĩrĩria ciana cio ciene. Rĩu rĩ, ndũkĩhũre thimũ ũrie kĩũria nĩgetha Wambui athiĩ na mbere na gũgũcokeria o tũgĩthiaga na mbere. Nĩ wakĩarĩrĩria aciari ũrĩa magĩrĩire gwĩka, tondũ mũirĩtu ũyũ ona aga kũhunyũka, ona ndamũgũrĩra, no egwĩtio rĩ, na no egũcogothwo, tondũ maguta timo Ona megũtũma ndũraga acogothwo. Ndũrenda ndagacogothwo. Nĩguo ndĩrauga, tondũ no egũcogothwo rĩ, na maguta timo megũtũma age gwĩtĩkĩra rĩ, egũikara atĩa? Ũrĩa wamba weka rĩ, wamba wathinga mĩanya ĩrĩa we ũngĩkorwo mũhingũrĩire ya gũcogothwo kana ya Rĩu kwĩheana. tũthiĩ harĩ wewe. Tũroka he mwana rĩu thaa ici. Mwana ũyũ rĩ, number one, we wĩ mũciari nĩ ũrabatara kũmuonia atĩrĩrĩ, niĩ ndirakuoha ona ndirakũhingĩra, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũhingĩra mwana andũ ũraikara nake mũhuko waku. Kũhingĩra mwana nĩ kuga? Kũhingĩra mwana nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndikanaigue nĩ umĩte nja ya ngĩti mũthenya mũgima, ndikanaigwe nĩ ũrũgamĩte na mwanake handũ, ndikanakuone. Rĩu nĩguo twĩraga ciana, ndikanakuone. Nĩ akorwo ndũrenda gũkamuona, ũmenye atĩ ndũkamuona. Ndũkamuona, arĩthia kũndũ. Ũguo arĩthiaga akehitha, tondũ thĩna waku nĩ kũmuona. Arĩthia Ũguo rĩ, ikuipu mwana waku, aria nake, mũmenyithie atĩrĩrĩ, wa itherero wĩ mũndũ mũgima rĩu, na no ũkuonwo nĩ arũme a mĩthemba yothe, kumia ũrĩa ũratindĩka mũgogoteni ti wĩra mũru, kumia ũrĩa ũrataha irio matangi-inĩ ma barabara, nĩo metagwo chokora na rĩtwa rĩtarĩ rĩega, kuma mũndũrũme wa mũthemba wothe nginya ũrĩa ũratwarithia ngari ĩrĩa thaka mũno thĩinĩ wa bũrũri. Othe nĩ megũkuona tondũ wĩ mũthaka. Wa mbere, reke mwana waku amenye nĩ mũthaka kumia kũrĩ mwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩhota gũgũcunga, no nĩ ngũkũhe mataro marĩa megũgũteithia. Number one, Reke rũciũ ambe rwaku- amenye wĩ mũthaka, nĩ mũthaka. Nĩgetha amenyage mamu wao na kana baba wao nĩoĩ nĩ mũthaka. Yes. Koguo Tiga ndakathiĩ kũreka akerwo na akwĩragwo kũu bara. ng'ano. Kũrĩa aciari manjĩraga atĩ niĩ ndingĩra mwana wakwa nĩ mũthaka nĩ egwĩtĩa, tiga kũmwĩra nĩ tũkũmwĩra na nĩ ekwĩrwo nĩ angĩ. Na kũramata nĩ wamwĩrire mbere, tondũ ũcio wamwĩrire mbere nĩwe ngai yake amũinamagĩrĩra agokĩra. Utakimwirite. Koguo menyithie mwana waku ni muthaka, muige e hau, ucoke umuhe hinya wa na thiini. Mwire ndungihota hinya wa na thiini ukumuonia ati ukumuhe atia. Mumenyithie atiriri, maundu maya no ugeka. Kwendwo ugutura o wendetwo, no ni urabatara gwi package nigetha wendendwo. Tarå na gikombe ta giki uguo. Gikombe giki gikorwo kina marima ri, gitingiendwo uria giki ki covered uguo kingikorwo gikiendeka. Ĩĩ no tuoe thimũ. Sawa. Wĩna ũru. Hello. Hello. Yes. Tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Njĩtagwo Monica kuma Nyahururu ĩ. Ĩ Monica. Mwĩna ndereti njega mũno na nĩ ndĩmwĩroragĩra every morning Kameme. Thank you mũno. Ĩni na ndĩrenda kuga Wambui nĩ araria ũhoro wa ma. Ehe. Ciana ici cikiuma form 4 makoragwo marĩ o ciana biũ biũ biũ. Nĩguo. To nĩ njikaranĩtie na my sisters na ngona nginya yani mwĩcirĩrie wao nĩ wa ciana biũ. Nĩguo. So nĩ ndĩrakena nĩ ndereti ĩyo, tũmateithĩrĩrie, tũmanyite o ta ciana, tũma direct kũrĩa tũngĩhota. Nĩguo. Thank you mũno Monica, ndũgĩtindie thayũ na ũgeithanie Nyahururu mũciĩ. Nĩ ngũgeithania. Thank you mũno. Thank you mũno. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello. Nĩ yagĩtinũka. Tũthiĩ na mbere. Nĩ waigua Wangeci? Ona Monica nĩ auga. Nĩ ndauga matikoragwo marĩ ogĩ, ti ogĩ. Nakĩo kĩratũma rĩrĩ ũkaigua mũndũ nitũhe mũndũ anya mũirĩtu aranyandĩkĩra message aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ ena ndũgũ na mũndũ wa nduthi wa hau hao bara-inĩ, na mũndũ ũrĩa wendagia nduka ĩrĩa magũraga onake nĩ aramwenda na nĩ mũthuri wene. Na rĩu araigua ta arenda ũcio wene mũno tondũ tũbeca tũrĩa aramũheanga nĩ tũingaingĩ. Gakira ngoria atĩrĩrĩ, mwathani, mũciari watuire mwana waku nĩ mũgima athiĩ akehang'ire, nĩ egũkĩhang'a na ndũkanarĩre. Rwĩmbo rũngĩ rwainwo nĩ mũthuri wĩtagwo Demethi akiuga atĩrĩrĩ, kĩmũhe kaburi ũkĩreherwo na nguo ya gũcainanga na kĩrĩ no makobi ũrahũra ndwamũragia ciaima kũ. Koguo mũciari nĩ ũrabatara gũkaba mwana waku. Nawe mwana rĩ, amba tige ũka ũka pole pole tondũ we rĩu no ũrũge ũthiĩ university. Ambĩrĩria atĩrĩrĩ, ũrahe mwana ũramba kwĩra mwana nĩ mũthaka, mwĩra nĩ mũthaka, ũcoke ũkamũhe hinya ũmũhe hinya wa na thĩiniĩ wa kũmuonithia atĩrĩrĩ, rũciũ rwaku rwĩho na nĩ kũrĩ na ũmũthĩ na ndũngĩrũga ũmũthĩ ũkinye rũciũ. Ũguo kamuonithia atĩrĩrĩ, niĩ ndirakũgiria. Wa mbere ndũkae gũthondeka nĩ ũkũgiria mũirĩtu waku kũgĩa ndũgũ na mũndũrũme. Not a child ũrĩkĩtie form 4. Tondũ na kũu ararĩ, akorwo arĩ cukuru ya girls, nĩ kũrarĩ brother school na nĩ ararĩ na boyfriend. Tiga kwĩhenia mũciari atĩ mwarĩ guo ndoĩ wendo, nĩoĩ. Oĩ kwendana, nena feelings na nĩ mũgima. Nĩ wona physically emotions iria ciambũrũrũkaga wona mũndũ wa opposite sex enacio. Na ndukae guthondeka ati riu kumwira ndikana kuigue wina mwanake. Ukumwira atia? Ukumwira uria abatie gwika na mwanake ucio na uria atabatie gwika. Abatie gwika atia? Abatie kwaria maiguithanie muno no ndagakomiti ngoro yake tondu uhoro uria wi wa ma ni ati mwana uria warikia form 4 thaa ici gutakorwo kwina kiundu kia ungai ni hinya muno kiria wendete wina miaka 18 tondu marikagia na miaka 18 ugakorwo ukiendete wina 28. Mundu rume uria Wangeci wendete wina miaka 18 ungireherwo muthi ndungioya. Uguo gute maica maku he mundu. Ndikuiguĩte wega nĩ wendo waragia nginya mũno ngarũmĩrĩrwo. Mũndũ ũrĩa wendete wĩna mĩaka 18 rĩ, ũmũthĩ ũngĩreherwo ũguo kũrigwo nĩkĩ wonete ho tondũ nĩ wagimarire ũgĩkũra makĩria ma mũndũ ũcio, ũkĩona maũndũ mangĩ marĩa mũndũ aroraga he mũndũ rũme. The same thing na mwanake. Rĩu rĩ ũkũmwĩra arorage kĩ kana ekage atĩa? Ti arorage kĩ, ũkũmwĩra atĩrĩrĩ, ndũrĩ mũkinyu wa gũtua matua ma kũhika. Koguo rĩ ariai ndeto cia kawaida. Wagĩrĩire kũmwĩra atĩa? Teithaniai ũhoro wa gũthiĩ college. Tondũ reke ngũrie atĩrĩrĩ, reke twaragie tararũku tondũ maũndũ macio nĩmo matũrĩte na nĩmo maratũnina nĩ ũndũ wa gwĩtuaga ihinga. Mwana ũcio no ekwĩrwo nĩ arenda gũkomwo nake nĩ mwanake. Number 1, gũkomwo nawe wĩna mĩaka 18 nĩ gũte ũrate maica maku. Ũkũmwĩra atĩa? Ũkũmwĩra atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere tũhenagia ciana atĩ wakomwo nawe nĩ ũkũgĩa ihu kana nĩ ũkũgĩa mũkingo, nĩ moĩ nĩ kũrĩ condom na nĩ kũrĩ contraceptives. Koguo wamwĩra nĩ ihu na mũkingo ndũrĩ ũndũ ũramũteithia. No nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo self esteem. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ kwĩĩtĩkĩra. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ value yaku. The moment mũndũ rũme akoma nawe. Atĩ twĩraga mwana nĩ ekũrwara mũkingo na nĩ ekũgĩa nda. Ũcio nĩ ũrimũ, nĩ oĩ nĩ kũrĩ na condom na contraceptives. Koguo maũndũ mau nĩ mahotete kũmeherera. Atĩ tũkũmwĩra atĩa? Mũteithie kũmenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe wakoma na mũndũ rũme, mũndũ rũme ũcio ũrakũhikĩtie, gũtirĩ kũndũ mũratwarana nake, mũndũ rũme ũcio value yaku ĩthiaga thĩ. Kĩndũ kĩa mbere, mwanake wothe mũgima ũgimarĩte agakinyia mĩaka ya gũ produce sperms, no nginya cihũre harĩa. Na maita maingĩ arũme acio 90% ti wendo akoragwo naguo, nĩ gĩkabũ gĩa gũitĩrĩra ethaga. We wĩ mũirĩtu ũrenda gũtuĩka gĩkabũ atakĩrĩ kwendwo na ndũrĩ kũndũ aratwarwo nĩ mwanake ũcio, ndũtige gwĩtĩkĩra gũtuĩka gĩkabũ gĩa gũitagĩrĩrwo thĩna wa mũndũ wa mũihũra mwĩrĩ. Koguo ũngĩonia mũirĩtu ũcio atĩ kĩu nĩkĩo mũndũrũme ũcio arenda rĩ, wa mbere gũtirĩ mũirĩtu ũngĩenda gũtuĩka kĩoro, ũguo nĩ ekwamba e value. Number 2, ũmuonithie the moment wakoma na mwanake ũcio, ũmuonie nĩ gakabũ kaihũrire karenda handũ ha kuonoria, ũmũmenyithie ũguo ndagecirie atĩ nĩ kũhikio arahikio. Na gũtirĩ kĩndũ mũndũrũme atangĩkwĩra akĩenda kũ release. Ndĩkwĩraga Wangeci mangĩkora kũndũ kwĩna ATM rũthingo-inĩ no aingĩre hĩndĩ ĩyo aihũrĩrĩirwo. Ona kwĩna Samantha, ona kwĩna Samantha, ona na marakenera Samantha mũno. Koguo mwarĩ wa ithe witũ kairĩtu gaka gakwa nyendete, please nyitĩrĩra mbiriganya nĩcio rũciũ rwaku. Kĩrĩa gĩgatũma andũ marĩ raini kwanyu makĩrehe mbũri na ng'ombe ateo no nĩ ũyũ ũrenda ndĩrenda gũkũria kĩrĩa kairĩtu nĩ igana me hau nginya hau hanyu itũra ũcamanagia na igana gũgĩgatuka kaĩ ũcio ũmwe kaĩ na magũrũ matatũ kana matano ndũtigane nake ndathi kũrĩa arathiĩ angĩkorwo ndangĩeterera. Nake mwanake mwanake nake rĩ, mwanake ti mwanake ihũria, mwanake no nginya amenyerere diet. Number 1, no nginya mwanake amenyerere diet ĩrĩa ararĩa. Na mwanake no nginya wĩyũrie kĩũria kĩmwe, hinya wa mũndũrũme ũkoragwo maũndũ-inĩ macio. Na ũngĩthikĩrĩria nginya njeci ĩgĩthiĩ mbara-inĩ ĩgiragio gũkoma na atumia. Mwanake ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthenya wa ũmũthĩ wambe ũmenye ũndũ ũmwe, the more ũreka, sorry, the more we the more ũrenda mbiriganya, aha, tiga na kwenda mbiriganya, the more ũra release tũkiuge ũguo tũkoke hakĩ makĩria. Aca, the more ũrenda kũhũtha, the more ũrerirĩria gũthũkia kairĩtu kau, the more ũrenda gũte hinya waku nĩguo ũrate. Na nĩ ngorete research njega mũno ya atĩ mũndũrũme ũrĩa ũthiaga ũũ mũno ona maiciria make nĩ maikaraga marĩ scattered. Mwanake nĩenda kũgĩa na mwerekera wa rũciũ, ũgathondeka wĩra mwega, ũkahota gũtuĩka na mũciĩ mwega waku, wĩkanyĩre, tiga kũrũgarũga marima o mothe wona ũkaingĩra. Tondũ wa kĩ Wangeci, marima mangĩ nĩ ma huko, mangĩ nĩ ma nyoka. Haha ndũrĩingĩra ũrũmwo na wĩ mwanake wa mĩaka 25 wanjie gũthiĩ ciitũrũ tũkũinĩre kwega kwega, nĩkĩ ũreka? Tondũ wa mbere na airĩtu aya ũrerorera haha anake aya reke ndĩmwĩre, nĩ wona airĩtu aya ũrona gũkũ ũguo kũrutia haha ti Wangeci, kũrutia airĩtu aya othe me haha ũrona haha aya othe ndũĩ mathiaga kũ. Ta reke ngwĩre atĩrĩrĩ, reke ngũrie, weka wega mũno. Kũrĩ airĩtu thaa ici nĩ hĩndĩ marathire kũndũ attachment. Mũndũ akĩendwo nĩ mũndũ nĩ egũkĩmũrega, amũhoya. Nona hau hakũheana nĩ personal mũno Wangeci. Na reke ngũteithie, nona korwo no tũhote gũteithia ciana citũ ci kuma class 6 harĩa maranjia kwĩmenyera makagĩa tũnyondo, akanjia kũigua karugarĩ keho ka mwĩrĩ, akanjia kũgĩa mweri, tũnjie kũmateithĩria hau atĩ nyamũ ici ti cia kũheanwo ovyo ovyo, no mateithĩke. No kũrĩa angĩ ũgĩgacenjia ũndũ ũcio thĩinĩ wao, tondũ metĩkĩtie ũcio nĩguo wendo, nĩ mamenyire cama wa kĩrĩa wa irio. Nona niĩ nĩ ngwaria ũru na ti kwenda, nĩ kũrakara nĩ wanyita. Koguo rĩ nĩ mamenyire ndũngĩhota ningĩ kwaga mũtunyũkithia mbakĩ rĩu egwĩkwo atĩa ndũkĩmwarĩrie. Nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, hinya wa na thĩinĩ nĩguo gũtũma. Nona ũmũthĩ ũyũ Wangeci he ũndũ weciragia atĩ nĩguo ũngĩtũma mũndũrũme akwende, no ũgĩthiĩ ũkĩigua tiguo na ũkĩigua tiguo, ngoro yaku ĩkĩmenyera ĩkĩrekio na akorwo nĩ wahĩmbĩirie ũndũ ũcio. Ũmũthĩ ũyũ nĩ raithi mũno gũtunyũkithia kana gaka kairĩtu gwĩtĩkia atĩ kakwendwo nĩ mwanake nĩ gũkoma nake. Tondũ wa rĩrĩ, karĩ igana wanakoma nao na magagũte, angĩkorwo wanakoma nao, na akorwo ndũrĩ wakoma nao rĩ, ndwĩrorere itũra, ndũcũthĩrĩrie nĩ igana manateo nĩ arũme makomete nao, ndwĩyũrie nĩkĩ mekire. Watigirwo nĩ ũĩ Wangeci gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũteo mũndũ akũĩ nja na thĩinĩ. Ũthiĩ ũcemanie na ũngĩ agakome nawe agũte, ũkome na twendi, ona ũrĩa woka gũkũhikia rĩ ũgakombea ũkauga ũyũ ndarahana ũrĩa, ũyũ ndarakinya hana, kĩng'ori wa mĩtũngi, nĩ arateng'era, ũyũ nĩ arathiĩ kahora, ũyũ rĩu nĩ wona wĩna indo nyingĩ cia gũkompea. Ona mũciĩ waku nĩ ũkahota gũtũria tondũ ũkaigua ayu ndanakinya ũguo. Koguo kairĩtu nĩgetha ũmenyerere rũciũ rwaku rĩ, ta nyitĩrĩra ũmũthĩ. Wa mbere gũtirĩ handũ mwĩrĩ ũcio ũrathiĩ, so ũguo no areka atĩ ũyũ ndanathiĩ, atĩ ũyũ ndanateng'era mũno, mahenya maya ndarakinya, yani he kĩndũ ũrakompea, gũtirĩ kĩndũ kĩega to toĩ ũndũ, tondũ ũrĩa Ngai agakũhe mũthuri ũcio ũkauga nĩwe ona ateng'era ndagĩka igĩrĩ arĩkĩtie ũgeciria nĩguo gũthiaga. Ai Wambui, ai o ũrĩa ũramenya mũno noguo ũrathũkia maũndũ. Na angĩkorwo nĩ ũrenda gũgakorwo na mũciĩ mũkinyanĩru rũciũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũteriragĩria gũkagĩa na mũciĩ mwega, wendo wa gwĩtagwo living together happily ever after, gũtirĩ mũndũ ũthũire ũguo. Ĩtĩkĩra gũkanyĩra ũmũthĩ. Na reke ngwĩre, nĩ wona ũgĩkinyũkia bara ũguo wĩ mũirĩtu wenge ũkĩmenyaga gũtirĩ mũndũrũme ona ũmwe ũnjũĩ itũra rĩrĩ, nĩ ũrĩ pride ũkoragwo nayo. Nĩ wona rĩu nĩ wetĩkania naniĩ, gũtirĩ ta ũkoreganĩte naniĩ. Koguo kairĩtu, please wĩmenyerere. Akorwo no nginya rĩ, eterera Ngai nĩ agakũhe mũthuri. No kwendwo ndũkarege. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũhĩtũka andũ kerwo ndũngĩgiria nyoni cirere haha igũrũ, no ndũgetĩkĩre yũmbe mũtwe wao waku. Reke irere tu, reke wadmaywo. It is very sweet for your soul. Nĩ ũiguaga wega ngoro-inĩ ũkĩrwo wĩ mũthaka. Koguo kairĩtu, wĩthambe na wĩhumbe wega biũ, tigetha ũgucĩrĩrie arũme, nĩgetha ũgĩe na confidence yaku ũkĩgera mbere ya andũ. Reke gũkoragwo ta atano makwendaga. Ĩ mwanake? Mwanake nake rĩ, haha nĩho tũkwamba tũrutie na nyambe njoke hanini thutha. Nĩ wona akorwo wĩna ũhoti wĩ mũciari, ta twara mwanake waku driving. Andrive ndũ na mũtirĩ mũithikiri? We nĩwe ũtarĩ mũithikiri, we nĩ arĩ thĩinĩ wake. Mũithikiri? Ĩĩ, we nĩwe ũtarĩ ona kĩ. Ena mũithikiri ngoro? Yes, thĩinĩ wake nĩ packed na greatness. We nĩwe ũtakinyanĩirie yaku, tũtigithie. Atwarwo driving. Okorwo no ũhote. Tiga kũngũha wa Yanjagia na tiga 2000. Kũngũha, ndwara pole pole. Niĩ ndirĩ kũndũ kũndwara wangeci. Ehe. Kwanjagia no ũrĩhe 2000 driving school, ũthiĩ ũrĩhĩte ĩmwe ithatũ. Bata wa Nĩũĩ nĩkĩ kũmũrĩhĩra kĩratũma? driving nĩ kĩrĩkĩ? Self confidence. Mũndũrũme wothe ũngĩingĩrĩra handũ anyite gĩbara ũguo, kana nĩ kĩene kana nĩ kĩaũ, nĩ aiguaga he kĩndũ enakĩo. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmba mũndũrũme thĩinĩ waku, kũmba mũndũrũme thĩinĩ wake Wake ena thĩinĩ. greatness, ena kũiguaga atĩrĩrĩ, nĩ mũndũrũme gatagatĩ ka arũme arĩa angĩ, na arũme nĩ competitive. Koguo kĩrĩa kĩrekwo nĩ arũme arĩa angĩ, please nengera mwana waku wa kahĩĩ. Tiga kũmwĩra ũrĩa athiĩ kwĩ ũrenda gũthiĩ driving ũtwarithagie ngari ĩrĩkũ. Please ndũkamũrie ũguo. Akorwo nĩ endete, mũnengere. Na gũtirĩ kahĩĩ gatendete, by the way. Nĩguo. Gũtirĩ kahĩĩ gatendete kũigua atĩrĩrĩ Gũtwarithia no ngari. gatwarithie ngari. Mũtware tu, Ngai nĩ kũrĩa akamũrutĩra ngari yake. Sawa. Number two, mwanake ũcio rĩ, tiga kũmũrekereria ũkĩmwĩraga wĩ mũndũrũme thiĩ ũkehang'ire. Ndakwĩra oma mahuru maihũire gũkũ na nĩ ekuona mahuru. Number three, Kwĩna mĩcinga. Angĩkorwo mwana ũcio ndanahĩtũka kĩgeranio ũrĩa ũngĩrendire, ririkana o ũndũ ũmwe tu: mũndũ wothe ombĩtwo ahana benjũ. Na kĩu wariganĩrwo nĩ marĩa mothe ndaria rĩ, mambiriganya rĩ, ndũkariganĩrwo nĩ gĩkĩ: mũndũ wothe ombĩtwo ahana benjũ. Benjũ wamĩgũra ĩkoragwo ĩ nduhu, ndĩngĩandĩka. Athiĩ thukuru rĩ, abataraga gũthiĩ gũcapenwo, kũnorwo, mũthia umĩre andĩke, no ti kũharũkio kĩndũ thĩinĩ. Ũguo akorwo gĩthomo kĩrĩa arathomire gĩtinakinyanĩra, caria thĩinĩ wake nĩkĩ kĩu gĩkuo, tondũ nĩ harĩ ũndũ to gĩthomo. Ũcio ũragũire kĩgeranio, ũcio ũtanahota gũthoma wega, mwerekerie ũndũ-inĩ ũngĩ. Mũrie endete kĩ. Akorwo endete wĩra wa makanika, akorwo endete o ũrĩa endete, ona akorwo nĩ ũrĩmi, Athiĩ mũnengere acapenwo icembe. ũcio. Nĩ athiĩ acamie ũndũ, anengerwo ũndũ ũcio, na ũmũ encourage na ũmwende mũno na ũmũhĩmbĩrie wendo-inĩ, tondũ waga kũmwenda, amwendi nĩ aingĩ mũno gũkũ nja, wa kairĩtu ona kana wa kahĩĩ. Koguo mũciari wĩna wĩra, mwana wĩna wĩra wa kwĩmenyerera, ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ na kwĩna rũciũ. Ũguo ndũkarĩe rũciũ rwaku ũmũthĩ. Nĩ warĩkia? Nĩ ndarĩkia. AOB. AOB, njĩtagwo Grace Destiny harĩa Facebook, ngoraho. Twarie mũno. Facebook. Makĩria. Waragĩria? Andũ othe, mũtumia wothe ũraigua tekwenda kuma gwake, mũthuri wothe ũrenda kũingata mũtumia, mũthuri ũrenda kũhũra mũtumia, ũnjarĩria ũtanamũgũtha, njũria kana nĩ sawa. Nĩngũkwĩra harĩa Nĩ sawa. ũkũmũgũtha. Nĩngũkwĩra harĩa ũkũmũgũtha akorwo no nginya ũmũgũthe. Gĩto no ũkĩmũgũthe. I mean, Na guoko. Ona kĩrĩa ũngĩmũgũtha kana nĩ na mũiko. Ngeithia ũinũke, tũkuonana, ĩtiguo? Nĩ tũkwaria. Eh, thank you muno, thank you muno. Tuma na Wambui, na Wambui etagwo Grace Destiny, nĩ mũrata mwega mũno mũno mũno, na nĩ athiaga na mbere na gũtũtara, na nĩ twakĩrwo mbiriganya ndũkaheane na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Mwathani, hallelujah, nĩ.